kuma Ituro nginya Gaithece nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa mũgwanja kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Magana na magana ma Kenya kuma matũra ngũrani nimekinyĩtie thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Ituro gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa mũthia rĩa kumagaria Edward Mbũrũ ũrĩa nĩ ithe wa mũmemerekia wa mĩaka mĩingĩ Mansaimo kana Simon Kabwe. Amwe a atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia nĩ hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa Kiambu William Kabogo, ũrĩa warĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Anthony Konya, ũrĩa warĩ spika wa mbere wa Kiambu Wakiri Irũngũ Gathii, na ihinda-inĩ rĩrĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ gwĩkinyia arekinyia. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ mũtungatĩri wa kanitha wa JCM Reverend Ben nĩ akorirwo akĩhithũria atĩ rĩrĩa wagũra ngari ũrĩ wa mbere gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ Mamboi na Kua Matatu atĩ ũtuĩria ũkoragwo kana nĩ yaku kwĩgũrĩra kana nĩ aciari aku ona kana nĩ ya kũiya. Nĩ mũthia wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma thaa mũgwanja mangĩ nĩ ikĩgera thaa cigana thaa 10. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega rĩngĩ? Njĩtagwo ũguo ndetwo, na rĩrĩa itarĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndungataga ta board director thĩinĩ wa ICT Authority. ICT Authority nĩyo ĩrekĩra public wifi 25 iria ciarĩirwo nĩ president thĩinĩ wa mathoko mothe, na tũkĩruta wĩra ũcio tũranyitanĩra na atongoria othe athure. Koguo mahinda mokĩte mũgĩthiĩ mathoko-inĩ ndũrĩbataraga kĩ? Bundles. Ndũrĩbataraga kĩ? Mansaimo amũkĩra ndũmĩrĩri yakwa na metha yothe ya mohoro. Mũndũ ũtarona haha wa mohoro nĩ niĩ ndĩmũrũgamĩrĩire. Nĩ mũthia wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma thaa 8. Njĩtagwo Njogu wa Wachira.